Daima ri ndathie kecari niguo twacemanirie na Jana na ni ngade wa mundu wa karwimbo to nake kuringa rwimbo aringa ri oraini yako ni ya rwimbo ndio ni ndakiuka ni ngatuika muini ona ndari na kiheo na gawitu ni na ndarumaga ta tinga ndio kana nyine Jana kijira atiriri ukiinuka ri ndukandige kimuraka wikaraga ku kija ikara maremba riu andu amwe runga na maremba riti hanene wonete Jana gikurihira fia kuma ruthigite nginya maremba ri ni ukumitiga kasari ya Saturday tuke ordination Sunday gwakia kuo tukuinuka Sunday okiroko ni tukiina Jana ndika mitige mitige to na muiritu murata wakwa wetagwo Hana ngimwa riu ni tukurihirwo nginya fia yatukinyia Jehova tukinya utisi ri tuingirie mukawa tukinyua cider mandathi ana kijana Jana no ina mbeca uona mundu akuria mandathi na cai ugecia no umutie ndungimutigia riu ni ngithi ngiharirio runga nake akiharirio riu ningi tugicokania riu ni tukiuma na ku githomo kiu akijia mamu wao ni agoka rucio mande ngoka kumurugia cabaci to ndamurite ni nduta wira wa mukawa ngiona hatiri na thina ni guthi kurugira mamu wa mundu cabaci it's fine onake ni mukurino okay riu ri na ni tukirikanira rucio aciari ake ni magoka kurugirwo cabaci kuguo ni ndokire mande kuruga cabaci ndoka ri mamu wa okire angenereire kichagai kama urahikire muiritu muthaka atia ngiuria Hana kandirahikire Jana nayo irite nyina ukawone muiritu ria ndinake ataja ne mande na twamenya na gwikia Sunday ni sere basani aya kolino ne magotweria oro ni reke mutumia nyende ngiuria Jana korake hikirie tondu kirie mukuru witu hatidio kiuma gutire mutumia haya ni ndahikirie oguo ndiinukire ndakirwo ndikainuke no ata ndanyariritwo ni mai mieri iri kuona ndio nake kai ni by the way ni tutia menyanire no kuikania twahikanirie kio hindi twahika pio aya mamu aona guikara ku thiku ithatu arorura nani ati akinyonagia iru nani tu ni ndete kihiko pio ndaigua ni nyendete kihiko ndona mathaini una ni ndire mami umenye ni nyuma kairitu haria gatari na muciari ni ndoruraga na mutu nginda mutumia ucio even today ni nyendete mutumia ucio muno riu twathia kundu akaiga ona i mutumia mwaura ngarigwa ai no ngakiuga no sawa tondu ndarake na mutumia ithe ni ndia kihika ni ndaikarie kihinda gia ta mieri 6 itari ndohanda Jana iraruta wira uriku ino ni ikanga ni riega kora kiamba gukingurira ritho paikara ni sawa nita ku tugithiete wega ni ikanga no ritiari ria kiria ria kwandikwo ni riria kuihuria rikamagira ona indo acio acio ne indo riu ri ndakiri tondu twahingirwo kiria nyumba ndi muiki wa wiki igiri kuja ate ari na indo ndanya kuihuria cio ucio ndahota kugathara stage ni ndahingirwo nyumba ndi muiki wa wiki igiri no to ndendete muthuri ungi mweke tugwika ni ndu wa thonire tuthame guku ni ture no ni ndari na horo wa kura kuma we ni kindu kiu ni gia gucemete uthiete nginya Mombasa riu ngimwira tugutuo tuko mutumia ucio hingire turute indo tundaikaraga kuu omayuka kiroko makwa nyumba ivaka we umire noguo niguo twekire kundathire githura ingitinda ngetha nyumba brother ake tuongerea mbeca tukitha mbeca cia nyumba na kanitha yo yaitha wa murani ni atu supportaga muno to no matwikiririe kindu by the way na twahingagirwo nyumba magaturihira ni twahothagirwo yetagwo atia kanitha ni njui twagwitagwo kwa bishop no gwetagwo Israel something no Israel no ya Gikurino no ya Kurino okay na riu tuora riu twathi 44 niguo ru ndohire nda ya karigithathi gakwa ndio ni ndio wendo kanega second born riu kaunika riu kanega gikuire riu wega na ndahika ngioha nda ya kamwana kau gakwa riu kaunika second born ndo hari ni ndenda mundu ithe othe tuikarite ni ndiraikara uguo njikare tondu ngihikire